Kĩeha kũrĩ arĩmi a waru guothe bũrũri-inĩ rĩu gĩkirie kũinĩkĩrĩra kuona ihinda o rĩothe kumanagia na rĩu thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcabithia mawatho merũ ma gũtabarĩra thũgũrĩ ya waru muoroto-inĩ wa gũkũra arĩmi kuma mĩnyororo-inĩ ya tũrĩa nĩme, so that we eliminate those individuals who are benefiting from wages that are very excessive and not benefiting our farmers. Mawatho maya merũ mathĩrĩire waru ciothe ikoragwo ikĩendio na ithimi cia kiro, na kũrĩa ikonia rĩtarĩ bataranagia gũkĩria ithimi cia kiro 50 mũgarũ na ngonia nyũmba ĩmwe kana nduthura iria arĩmi makoretwo magĩbokera. Nĩ ngonia nene biũ utangiuga nĩ ya kiro 10 kiro 100 cuma kuma kiro 130 igakinya 260 na mũrĩmi hingo ciothe nĩ hinyagĩrĩrio tondũ ndamenyaga arendia kiro cigana. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya gĩbũrũri ĩgiĩ ũrĩmi wa waru wa Cira Kaguongo augĩte arĩa othe marĩkoragwo makiuna watho ũyũ marĩkoragwo makĩhũrwo faini ya mũigana wa ciringi 20,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 6 njera kana mahera maya merĩ. Arĩmi matirakenagio mũno nĩ ũguo maruga kapenalty kau nĩ kanini na ningĩ no oho mĩeri 6 kana ningĩ no ũhũrwo penalty na ningĩ wohwo. Oho agũri endia na thĩ yothe ya waru nĩ nginyanagia mangĩandĩkithia na rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra ũrĩmi rwa AFA na honge ciothe cia kaunti na nĩguo kũheo certificate, na arĩa mekwagarara watho ũyũ magatũngagio faini ya ciringi 50,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 3 njera kana maya merĩ. O mwaka Kenya nĩ tũteaga over 13 billion iria ciũraga nĩ ũndũ wa waste na losses. Rĩu kũbanga section ya waru gũkorwo na regulation ni njega tũkorwo tũgĩsave mbeca icio. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na arĩmi a waru makĩria ma 800,000 arĩa makoragwo makĩihũria ikombe rĩa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, magetha ma waru nĩ matirũkire kuma harĩ tani milioni 2.1 mwaka wa 2013 nginya harĩ tani milioni 1.5 mwaka mũthiru. Ũndũ ũyũ ũkĩgiritanio na kũgarũrũka kwa rĩera na arĩmi gũkua ngoro kumana na kunwo moko. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.